Family ya Edward Githai itũra-inĩ rĩa Kagiodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũiyũrĩte kĩeha magĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao Morris Mũrĩmi wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũthikwo mũtitũ-inĩ wa Kĩamũguongo. Kũringana na nyina Grace Wangari, tarĩki 7 mweri mũhĩtũku marĩ na Mũrĩmi mũgũnda akĩmwĩra nĩ arenda gũthiĩ kũgũra makara ma kwendia Kĩamũguongo na thutha wake kumagara ndaigana gũcoka. Wakinya thaa rĩa 3 ngĩona mũrĩ nĩ ikarire mũno. Ngiuga ke nĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrie kana nĩ katarĩ gakiumĩria makara. Ngĩmũhũrĩra ndamũhũrĩra agĩtuĩka mũtenja. Na ũtukũ ũcio ũgĩtuka kwĩ thaa cinde ngĩthi thoko Kutusi ngĩra mũtumia wake tondũ thimũ nĩ iraboraga wonoka ũmbũrĩre thimũ. Mũtumia wake Lea Wambui augĩte thimũ ya mũthuriwe nĩ yacokire kũhora na ndĩigana gwakio ũndũ ũrĩa warehire kĩriga gĩa kũrĩa mũthuriwe athiĩte. No hwaĩ-inĩ nĩ aimĩrire thoko tene na agĩũka agĩta tata witũ nĩetha mamenye ũrĩa mekwambĩrĩria kũmũcaria. Niĩ tũtiahotire gũthiĩ nao nĩ ũndũ wa mwana, akĩnjĩra mathiĩ no tũgũikara tũkĩaranagĩria nao kũnjĩra ũrĩa riboti ũrĩa marona. Kĩgirĩko kĩa bamĩrĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe gĩkoretwo kĩrĩ kĩnene. Ithe Edward Githai akiuga mathiũrũkĩte ceceni ciothe cia borithi, mathibitarĩ-inĩ na mocarĩ magĩetha mũriũ wake ĩndĩ matigana kũmuona. Kũrĩa ndarĩ ndahotire kwamba gũtiga wĩra tondũ rĩu mũndũ agĩtuĩkire nĩ agai gũtirĩ ũngĩ mũndũ angĩhota kwamba kũruta. Tũgĩũka tũkĩmwetha kũndũ kũingĩ mũno borithi, thibitarĩ, ona ndagĩka ya mũico tũkiuga rĩu na tũrĩmwetha nginya mocarĩ na tũtianuma tũmuonete handũ. Kiumia-inĩ gĩkĩ aikari a itũra rĩa Kĩamũguongo nĩ monire ngui ĩkururĩtie kũgũrũ kwa mũndũ na makĩmenyithia maabitha borithi arĩa mokire hamwe na bamĩrĩ ĩno na magĩkora mwĩrĩ wa mwana wao nĩ wacinĩtwo ũgatinangio icunjĩ na gũthikwo gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Na borithi magĩtwo magĩkinya hau ũkĩũnganio nguo na mahĩndĩ marĩa moneka ta marĩ ma mũndũ magĩthio namo station. Gwĩtuĩka mũthenya ũyũ ũngĩ no nginya kũngĩroko tondũ kwĩna part itaroneka cia mwĩrĩ. Rĩu no igua twathiagĩra na matheci iciko at least yathi hau mbũri hau kuoneka kana nĩ kuoneka kĩndũ. Hau rĩu gũthi kumbũria nĩho gwakoragwo kwĩna kĩongo, magũrũ matinangĩtio, tũgĩetha part icio ingĩ tũkĩaga. Ambire agĩcinwa agĩtinangua agĩcoka akĩnjĩrwo irima akĩthikwa. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Kirinyaga ya ithũĩro Moses Koskei, mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono agĩkuruhanio na ngero ĩno no thimũ na bikibiki ya Mũrĩmi itirĩ ironekana. Mũndũ ekire mathabu ake ona rĩngĩ Morris ena ngiri ta 10, bikibiki no yume ngiri 20 kana 30, thimũ no yume ngiri 5, eka mathabu ake ona ena ngiri ta 40. Agĩcia kũmũra nĩgetha agĩteithie na mbeca icio. Kĩmũruta ũcio thĩinĩ wa itũra ndagĩrĩire na nĩ twagĩrĩirwo kũmenya gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, na rĩngĩ agĩkorwo ndarĩ wiki arĩa mekĩte na ũndũ ũcio nĩetha ona kĩhoto gitũ kĩonekane. Na nĩ gĩko gĩkwenda gũkinyĩrwo na kĩhoto kĩao kĩonekane. O ũndũ ũmwe na ithuĩ no tũhoe mũno tũngĩenda kũmenya ũrĩa thirikari ĩratwĩciria igũrũ rĩgiĩ gĩko kĩu kĩrekirwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagiodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.